irarĩ down ona Instagram ndirarutaga wĩra rĩu ndikiũĩ kana password no iria no andũ matitũraga maririkanaga password no nĩ magĩtwaririe nĩ tũkũhingũra kũ we yaku nĩ raruta wĩra ndunarutwo wĩna Zuckerberg mũkĩrĩ hamwe I was logged out nĩ gũcoka nĩ iracoka nĩ iracoka kĩreka nĩ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ gũgĩcoka nĩ iracoka gwĩtĩkĩra ũrĩa kũhana tũtingĩigana na ithuothe niĩ ndĩronire ndarogwo au ndarigwo atĩrĩrĩ kamani haki kamani haki nĩ gũka ona Juma ndarokĩra by the way ndũkamba ndarokĩra Juma ndarokĩra okay no ithuĩ tũtikĩrĩ na ceke ithuĩ tũkĩrĩte tũrĩ tũmahe mbeca icio tiunacio ezi mbeca ciĩkuo itina hakwa matigĩtĩkia ara thĩinĩ wa 137171 account nĩ kwandĩka Ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 wakorwo gĩkĩhotanĩra ciringi 100 ciringi 300 kana bonathi ya ciringi 10,000 137171 account name ũgekĩra Ndemwa K na ũgekĩra ciringi ciaku 99 na nĩgai kũnengeria kana kũnengeria ciringi 300 ciringi 100 kana bonathi ya ciringi 10,000 na ora gĩthiĩ na mbere kũgeria maita maingĩ nĩguo kuongerera mĩeke yaku twĩna ahotani acio ana 4 of them yes oikereka oro ikereka kuma thaa ĩmwe thaa ithatũ tũinĩkĩrĩrie na thaa Juma nake nĩ okĩra Juma nĩ arahũka wonderful nĩ ndacoka no coka ndũgĩthiĩ harĩa kaka Meme TV ndirarĩ kũru ũguo thiĩ harĩa ndĩrathigandirie nayo ndĩrakomani ona thaa icio kũrarĩ tukũ acokire kĩndũ thina thaa ĩmwe roete tondũ ndarigirwo nĩ atĩ aca ta inya aca wena thaa inya wena thaa ithatũ thina thaa ĩmwe aya Martin Karũgũ wa Kagwathĩ aranjĩra rĩ mũhanĩre pole kũrĩ family ya Wacera na mbarĩ ya Mara me Kagwathĩ nĩ gũtigwo nĩ ithe Wacera kana Mbũkũ ngwĩciria thoma wega Munyire wawa mũrĩega njoke ndĩmũtũme Thĩka gũtirĩ maĩ thikũ ithatũma Thĩka gũkaga maĩ atĩa Munyire wawa mathĩna mangĩ nĩ ma Nairobi kai kambuni ya maĩ ya Thĩka marutaga wĩra ũrĩkũ you see ona thikũ ithatũ rĩ kari kĩ kĩrekwo twende tumenye ĩtagwo atĩ Thiwasco wĩtagwo atĩa ni Thiwasco Thika water Nĩguo ĩtagwo okũndũ gwaku kuongagĩrĩrwo Wasco nĩ Thiwasco Mwasco Murang'a Wasco Nairobi akagũtirĩ Nairobi nĩ kũrĩ okay Thiwasco nĩ magĩũkire Thiwasco na hĩndĩ ndatigĩrĩire kwarũgamĩrĩirwo nga nĩ mũthuri warĩ ho mũkũrino ndiũ kana ũyũ tũire kũrĩa kwa maĩ nĩ tũkĩrwo maybe hena tokorwo hena nĩ kaingĩ ona bara ikĩenjwo nĩ gũkoragwo mĩbaibũ nĩ tũrĩkaga or something like that no twende tũgĩkĩmenye nĩkĩ kũrathiĩ na mbere kũrĩa mĩbaibũ nĩ tagĩthikwo na thikũ ithatũ rĩ kari nene atĩa quite a lot nĩ waikara nyũmba tarĩ maĩ tiga thikũ ithatũ thikũ ĩmwe ndũtige he maũndũ mangĩ you take for granted ndũga take for granted maĩ maĩ nĩ ũtũũro imagine you high maĩ koja okay convince ndũrĩ na gĩko tarĩu Munyire arauga ndarĩ na gĩko arauga nĩ thikũ ithatũ kinya nyũmba ũkehura na wipes bado na nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩ kũrathiĩ na Thĩka andũ a Thĩka nĩ magĩcugurikirwo mũtwĩre mwanĩrĩre biũ nĩgetha na ithuĩ tũkinyĩre andũ acio ũhoro Thĩka gĩkonyo wa thoko ya Kayole mũrĩega rũcinĩ gũkũ gwĩ thayũ no gũtiurĩte Kayole gũtirĩ mbura gũtihana ona nĩ nguonaga Kayole yes nĩ Thiwasco na nĩ Thiwasco okay meke mĩtũkĩ nĩ makĩrorwo please kũrĩa Facebook nĩ marahuka Mary Hector ndakĩrĩ kũrĩa kwanyu kũrĩa Gaturi andũ akoragwo kũu kwanyu nĩ kwarĩ na Teacher Jenkins akĩga rũcinĩ rwega twĩ hamwe mũndũ gwĩtwo Christopher Mwagiga ati an older village used to wake up at gwĩciria kuenda an older villager man used to wake up at 2 a.m. to feed his 3 chickens with cow milk
nä we akio må thuri nä agä å kä raga gå kä rora må ciä wake å guo tå kugaga thaa cigana inyanya icio gå kä rä te aya Charity Njeri Maua taoni nä kuo ratwamå kä rakä na Pamwel Wainaina Karatina University na Anthony Gacunga ndakä rä kå rä a gä kå yå akaiga akä geithä rio Professor Maina må no ndageithĩka mũno na må ndå å gwä two Grace wa Naivasha John Tesuzi Boye Kino na må ndå å gwä two Mwalimu Ombaya må rera secondary Matangi back from midterm macokire irai mandä na ira aciari matirahwa bara nä mathiä å guo kwanja rä u å rä a wä nyingä rä no thabarä kwacako ici ithomaga kå cukuru itiganä te na kauntä itiganä te na makoro maracoka Barico ngä ikuru makoro maracoka thikå itiganä te na aciari nä agoro ciana igä coka nä kwä mbeca nä guo kä icoke Faris wa furniture ekuria Saudi Arabia na Kamau Kanyua soko huru ndagi kugeithia na mundu gwitwo ithue ni tumakite mabiu ucio ni munyiri wa wae kwaga mai ni munyiri ni maguka mai tugutigare moreherwo mai gutikiri undu ungi na ndakirikie wikinya ne kinya arikarega atia Batika Eric Batika Eric Batika mitambo-inĩ mũno ona mũndũ gwĩtwo Shiro Kuba Seeds mitambo-inĩ Njeri Mwarahũrire Reverend Jogwa ICK Mai Mahiũ Engineer Tash Kamau Kanyi Simon Monton Resort Eric Batika Teacher Dan Keva Kinyozi na MC Gachari wa Girigiri ni makiara hoga na guko mutambo-inĩ ndakimuona na ugite nginya Eric Steve na ndona arokome kuna aroko kwina mbura hihi mundu gwitwo Naomi Mwangi akigeithagia muthuri wake Joel Gioko ni atureka na aroko kwina mbura tureka na aroko kwina mbura kuhandagwo ngano yini na gitunguru na nitugwenda guthi na aroko nawe des dali tena aroko tene muno tucoke tene kwari gatene muno no tucoke ini tutikali na but whether a good resort andu tungihuruka thikũ cigana andu mahurukangi ndara goti kũru we no menya kwĩ nyama njega mũno yo kabi yes good meat tuna mundu andwarite andwarite kuria nyama ngufoka rĩu tũgũthi kũrĩa ĩngĩ haya tuhiũke tũrore kũrĩa mĩtambo-inĩ ũrĩa kumura agera kokono kurĩte ine kĩratũ kayukaga na kiria na maguru ta nginya kayaumaga nja kayaumaga hingũrĩirwo mũrango ere tũingĩra haha who knows anyere kuhana taki wewe ukipandishwa padika sawa chabe padika haya tukiratheriera tucoke tukimurikia ngathĩti
we thengio muno makiria na mundu gwitwo MC Gachari thengio muno makiria ndakuona urajira gwithirie nonsense na gwara Shiro wa Naivasha kubwa Sidza thengio Tiriza ndukaugembu ati gai etigerie karanjugembu ndukaugembu Tiriza Jambi ni wega muno na Tiriza wiko by the way ndwirega kunjira hario iri kathi ko cirambia kwihitha aya ni wega muno makiria na inyuothe mwe mitambo-ini no ni muno kumutambura muri inyuothe ngacokia ngatho muno makiria ni turakorwo muthurite ceceni ya Kameme TV gukorwo igikumenyithia maria marathi na mbere kwigariura tukiambiriria na cica Njuki Muhungairwa bona ngego kuona nigetha tukorwo tugigitirithania thiini wa ikereka riri tondu ngwiraga kimenyu mwe ndaturaga na ni atiaga eri ni ega gukira umwe na koguo karibu sana. Asante sana Mr. Maina. Horo wako? Wati na oru. Ndona ndiraigua heho na kurete ugo kurete. Nene kuwikira hinya. Tondu ruo mitwe ha nginya thaa 4. Niguo. Riu ingiambia kuigua heho thaa ici rora maundu mahota kuhitana. Nima. Na no ndiyumitie ta kahi. No nie ngigitagwo Mbugua. Mbugua ciaragwo ciumiriria. Ewa Mbugua. Soso no kuri soso nyo. Ndari ho thaa ici. No mukorire. Ndakorire soso na ndakorire maito igiri. Ndakorire maito eri. Ni wega. Mwetagwo wa keru ngetagwo Wanjiko. Na ndakorete maito mugure. Anyendete muno by the way. Muno. Na ni andugagira ngarango, ni aheaga ngarango. Ithe twaguragirwo nguja gutu. Nguja gutu. No. Atini tene rugomekaga by the way. Riu ni twamwitaga Tirima, no ritwa riake etagwo mugure. Kiambu kwirwo atia? Gutiri na uru. No turayumiriria. Ni turakena ni mbura. Na wiki ni ikoretwo i njega. Ngore kurite kwanyu? Muno. No gwitu no nyumba cia mabati ni ciathirathirire. Riu tutiguaga mbura. No tene kwanza kungeurire mbura ya mbembe. Inegene. No twakena tuihe hindi gutiari ice cream. Riu mumaga nja mugathi mugaikia mbembe icio. Riu mukaigua tamari ice cream. Inga mumuthukira kanua. Riu ciana cia thiku ici tigo ciana ciuĩ kaundu ta kau. Ai ona itingigeria. Ona itiuĩ nyamu yo ni to. Mbembe tebra mbembe. Heka mbari citũ kaumĩte Amerika gagĩũka gũcera rĩmwe gĩcagi gagĩkora kurĩte mũno. Riu gokĩire rũcinĩ gakĩra baba wao chocolate. Gatiramenya nĩ ndaka. Murona twarirwo naguo no matuku maya nĩ tofauti. Muno. No gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra. Nĩguo. Tuona twa thikũ ici tũraciarwo he kago ke hau ũgĩkona na thimũ gagĩkongweri. Ona mũthenya wa mbere nĩ ũkuona ta karenda gwĩkongwo. Hĩndĩ itũ mwana ikaraga wiki igĩrĩ atahingũrĩte ritho. Ahingũria atumia mageto. Nĩahingũria ritho. Okĩrĩa hano. Atĩrĩ tũkĩgeithia andũ erĩ kuma mwena ũcio wa Gĩcomoka tũkĩingĩre thĩinĩ wa ngathĩti. Ũmũthĩ reke ngeithie my sister etagwo Lilian Nyambura harĩa mwena Tatu City. Nĩ mũirĩtu mwega mũno. Na nĩ ahatũraga mũndũ ehatĩka-inĩ nĩ ahatũraga koguo ũmũthĩ nĩ ngwendaga kũmũririkana mũno. Na ngeithie my sister ũngĩ wĩ Naikuru etagwo Rachel Wambui. Na andũ arĩa makĩruta wĩra nao nĩ imwana cia kũu gwitũ gwĩtagwo Bahati handũ hetagwo Garage. Ndĩmageithie othe na ndĩmendere mũthenya mwega na kiumia kĩna umithio. Takio hau nĩ hega mũno makĩria. Tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ nĩgetha tũkĩmenyeke marĩa makĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkio makĩria. Na EU mimi tũtirauma na ihenya. Ndĩigua. EU tũtirauma na ihenya. Nĩ tũrenda gũthiĩ gũtongoria kuo. Kwĩna kambĩini cirahũrwo nene mũno na nĩ ciranjirie kũnyita thing'a. Mũndũ wa Cumarĩ nake nĩeyumĩririe. He mũtumia wa kuma Somalia. Ũrenda? Araugire na ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ. Na phrase yake akĩnjĩrĩte nĩ mararĩtie. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo marokire matinaiguithania na ũngĩrora matinekĩra mbica nyingĩ mũtandao-inĩ ta iria mekĩrire na mũtongoria wa Ethiopia.
ngwĩciria nyama tegera ngwĩciria nĩ haragire na kacece hanini no mahinda marĩ oho andũ nĩ kwaria maragia okay tukinya tumenye kana hihi hena mũndũ ramanĩnjwo asa nĩ rita rĩa East Africa kũruta mũndũ rĩa East Africa no na mabũrũri ma East Africa matirĩ maraiguithania tũrĩa president araugire no ndũ cumarĩ matikoretwo me East Africa thĩinĩ biũ Ethiopia mekuo Sudan mekuo DRC mekuo Rwanda na Congo na andũ a Burundi no cumarĩ matirĩ maraingĩra biũ tũkũgarĩra na ũrona okĩre marũmerĩ ningĩ menya rĩu Kenya na Ethiopia to twĩ ndũgũ-rĩ na Ethiopia nĩ racogotha Somalia rĩ rĩu hau Somalia na ithuĩ no kwĩragwo thũ ya mũrata wa thũ yaku anake no thũ yaku onake thũ yaku nĩ amũnyita mbaru tũmbire nĩ NHIF thĩinĩ wa ngathĩti ya People Day rĩu karatathi ka namba ĩmwe na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩakorirwo gĩkiungumio kũrĩa kwa NHIF na nĩ ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtabanio na ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrekererio ũronania atĩ andũ anene kũrĩa kwa NHIF nĩ makorirwo makĩnyitanĩra na mathibitarĩ matiganĩte nĩguo makorwo makiungumia a Kenya mamirioni ma mbeca kũhĩtũkĩra mũtaratara ũcio mĩaka mĩingĩ mũno NHIF nĩ koretwo ĩkĩiywo mbia na makoragwo makĩhũthĩra wara ta rĩu riboti ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ system ya NHIF nĩ maretĩkagĩria andũ matarĩ a NHIF kũingĩra system-inĩ na magacenjia maũndũ okorwo wewe na thibitarĩ rĩ na hena ndawa wĩnayo na ndũrĩ na mũndũ wa kwenderia rĩ ũgathiĩ ũkaingĩra system-inĩ ũgekĩra ndawa ĩyo na ũkanjia kwenderia andũ rĩu ũthuthuria wekwo ũronania atĩrĩrĩ he mbia ciũrire ona though matirĩga nĩ cigana no he mbia ciũrĩte na ngwĩciria nĩkĩo NHIF irekwo reforms tondũ maita maingĩ ona nĩ ũrathiĩ thibitarĩ ũkerwo mbia ciaku nĩ ciathira eterera nginya July mwaka ũyũ ũrorete so na maita maingĩ ũngĩrathire thibitarĩ rĩ nĩ ũreragwo ĩno NHIF ndĩgũkava ĩno NHIF ndĩgũkava na nĩ ũkoretwo ũkĩrĩha no nĩ tondũ nĩ hakoretwo hena ũici na ũkora ona ũngĩrĩkana he hĩndĩ thibitarĩ ya Meru mũnene wao atwarĩtwo igoti-inĩ atwarĩtwo mbunge na agĩcirithio mũno na akĩremwo nĩ kwĩyarĩrĩria tondũ mathiaga makaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũramũthĩnjire kũgũrũ kwa ũmotho nĩ tũramũrutire kuma haha iru ningĩ maikara mĩeri ĩtatũ o kũgũrũ kũrĩa marutire magakũruta rĩngĩ ũkarigwo mũndũ ũkena magũrũ maigana na momotho ukora ona ũtangĩhithĩka mũingĩ mũno na mũru no nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria andũ nĩkĩo ona andũ magĩthiĩ India tondũ rĩu gũkũ ũrĩhagio goro na tũrathondeka ũrĩa kwagĩrĩire ndeto ĩno ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra njithĩranu makĩria mũno na nĩgetha tondũ tarĩu mbeca icio tũrengetwo tondũ he kĩhoto gĩa kuga ũguo rĩ mbeca icio nĩ cigũkorwo igĩkũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũgakorwo waingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ one thing ndũkwamba gũtinda ũkĩrwo atĩ anga ũrĩhe mwaka mũgima kandi anga kĩ the second thing ona ndũkwĩrwo atĩ ndawa ici na ici tũtirĩ thiĩ ũkagũre nja tondũ nĩguo mathĩna macio nĩmo andũ aingĩ makoretwo makĩgerera ũkandĩkĩrwo gĩtawa matawa maigana ũguo na iria cia goro nocio ciagaga thibitarĩ nĩguo na nginya nĩ makwĩraga harĩa ũgũthiĩ gũcigũra tondũ maramenya no thĩinĩ wa maina macio na menya thikũ icio ona NHIF ĩtanamba gũka kwĩna thĩ no ĩragĩire mweri ũyũ ũrathirire rĩ ũtarĩ mũruti wa wĩra wa thirikari wathiaga thibitarĩ watua kũmĩruta ũkerwo ĩyo nĩ NHIF mĩcokie mũhuko okorwo ndũrĩ na kandi ĩngĩ rehe kaci ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo maũndũ ta mau angĩkorwo nĩ wathiĩ thibitarĩ na wĩna kandi na nĩ ũrĩhaga insurance nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo ndeto ĩyo nĩ mũrĩkwo mũno makĩria nĩgetha ona ũkorwo ũcio rĩ no ririkane mũthenya wa kiumia mandagĩtarĩ ma mathibitarĩ ma mũingĩ nĩ maratiga wĩra ti gũtiga wĩra nĩ marathiĩ mũgomo maragoma maraheta thikũ cigana maraheta thikũ 7 nĩcio cihanĩtwo nĩ watho na maraiga atĩrĩrĩ hena imwana citũraga ciĩ internship na mandĩkwo nĩgetha mũgomo ndũkae gwĩkĩka koguo menye kuma mũthenya wa Jumatatũ andũ arĩa magakorwo magĩthiĩ thibitarĩ cia mũingĩ nĩ magakorwo mena thĩna mũingĩ mũno na kũmica rĩu we umenye wĩna thikũ cigana ona tiga ũguo atinda ũgĩthiũrũrũka na kĩrĩa na SHIF no nginya wambe make sure nĩ warigĩrĩria mũgomo ta ũcio wa mandagĩtarĩ correct tondũ ndĩkũrigwo nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene agĩkorwo agĩka ona gabaki inũkĩte oro nake ĩni hau akĩrĩ bae kwa andũ aku mekĩrĩ mũciĩ na ũrĩa nĩkĩo ndakwĩra mathĩna to maya wahota gũthiĩ thibitarĩ Jumatatũ wĩrwo amba ũinũke tũguo thirikari nĩ ĩkũrigĩrĩria maũndũ macio matikanagĩke
karatathi kana baini ndeto ici ni tabukitio na njira njaya ciri maini na ungumani ukoretwo thiurukirie ruhonge kana kure kwa NHIF na uri andu makoretwo makinyitanira na mathamu kure kwa NHIF undu mena mathibitari matiganite gutigirira ni maigumia mabesha mabilioni ma besha kai kana mamilioni ma besha tuya tofigo toguo bogu akorwo kiuga no hau karatathi ko kana baini tutanamba kuma hau ri I think no wega kuga ati Bishop Oginde ni aruta wira mwega ni twanjetie kuona maciaro ma kuma heo wira ri ni twanjetie kuona maciaro ma uthuthuria ni ukuririkana ni araubuthuria andu aria 2000 mathiete makandikwo wira na maratathi matari mao riu ni wona ni anjia kwaria uhoro wa NHIF na mathina maria makoretwo mekuo koguo no wega kuga ugaruruku ucio rekirwo thiini wa EACC ni urarehe umithio no wega Bishop Oginde ni githina na mbere no na gukiheko do sector nyingine say the confidence confidence nacio agora kwa etako DPP hau hena thina utahana no ekora we mwehia ri wagirwo ni gukena mwehia guda no ni mwehia mutongu ti mwehia uguo we muthini undu we na mahete ri wagirwo ni gukena ko ni unathi gucamania na DPP umenya haha ndara gwakwa na ngari ni ukuru ni umenya gona atwarwo igoti-ini na ira maigana thana na kumoria ciuria koguo we you are good to go haya na kwina mbia bunge marakiongereire 2 billion more ne hende budget irathondekwo na thina uria munene haha ndirona ri ni ati executive ni iongereire mbeca na bunge ni iongereire mbia na matinahe magoti mbia hau hakiri uru riu hau niho ndirona hena thina tondu kuratuika budget ya judiciary thina cenjio ngwiciria 3 billion na niyo mena mbeca iria nyinyi biũ thiini wa honge icio thatu cia thirikari ma MP ri ni mariongereire billion 2 budget ni roka kuma mweri wa 6 niguo mekwiyongerera no ndikane atiriri thiini wa katiba ni yugite ati no mwaka tukorwo twina 2/3 thiini wa bunge na turekire mathabu mau turona nigetha bunge korwo ni rumeire katiba ri ni agirwo ni gukorwo ina mabunge angi atumia 53 angi koguo ko ni turarehe atumia acio 53 ri ni marabatara mbeca ici na mathabu mau marekirwo maronekana o mundu tawe na ni aria marehaga igoti tungireha o mundu ciringi 43 mwaka ciringi 43 mwaka atumia acio ni mekuheo ite thiini wa bunge riu ngwiciria mathabu maya nimo marekwo haha makurehe atumia acio 53 maingire bunge na makwiganira ngai ni munene so no hau ni meka uru ni kuongera budget yao no ko thihetukitio ni hindi irariririo ri magoti makoretwo mena thina muingi muno ni marabatara majaji tari ungithi na cira waku umuthi kwasa cira wa mugunda wikaraga miaka 30 mwana aciaragwo agathie cukuru akarikia ithe na nyina magakua mamawe makakua na cira nduri wathira andu aria mangiuga mugunda uyu wari wa ng'ania na ng'ania magakehera na acio riu nio marabatara mbia nigetha macira ta mau ri matua gucirwo ri magacirwo na mieri 6 ni njiraga andu a judiciary korwo ni moe wira cira woka wagirwo ni gucirwo na mieri 6 wathi muno mwaka okorwo wina mahitio koho okorwo nduri na mahitio gwathi na mbere no turo no riu guku Kenya wamba gwikio rumande miaka 2 na ndutuireirwo cira gwatuga na borithi magetia ningi icira mieri 3 ningi mekio thuthuria riu nyona ni tuhitagiria andu ona ko mundu ni muthitange ni tuhitagiria andu tondu ona no unyitwo muthi wirwo ati ni watwarwo rumande na ringi nduri na mahitia miaka 2 ya uturo waku ikorira na turaiguire kwina macira makiria ma 500 ma backlog mau ni maria matari marikira maikarite makiria ma miaka 5 no menye o muthenya andu ni marathitangana tuno ni irorwa thirikari abai cia bunge hau hena thina na ni mahe ma judiciary mbeca cia kuigana nayo judiciary ni rute wira uria kwagiriire tondu judiciary itu ni ikoretwo ina thina muingi muno ona utari na ciringi ni hinya cira waku githikiririo na ni hinya cira waku ona ukituo na kihoto mathoreke ndeto yo ona ori ni mamenye ni igoti ritu mararia mangire muci
no nĩ mongererwo mbia nĩgetha mahota kũhingũra magoti ona macinani rĩ na magĩe na majaji marĩa metagwo alternative dispute resolution nĩgetha twahĩtania nawe handũ ha gũtinda tũkururanĩtie igoti-inĩ rĩ mũkerwo thiĩ monang'ania mwarĩrie cira ũcio onake ena hinya ta wa jaji. Aya na thirikari nĩ gĩkĩmĩtwo gĩgũtigĩrĩra atĩ judiciary nĩ yakĩmũrĩkwo na nĩ arona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tondũ ti mbeca iranengerwo mũndũ cikio mondo. Correct. Cirithanĩtwo gũiga makũrũ makĩarĩkwo makĩria. Tũcoke gũtika namba ĩmwe tũthiĩ harĩa kĩanda tondũ arutani mena kanya mena ihinda rĩa gũkena. Rĩu maraina rĩrĩa nĩ gũkena. Kahũa nĩ keru. Nĩ keru tondũ arutani kuma 36,000 na 505 nĩ marakorirwo makĩheo promotion. Ũcio no ũndũ mwega. Kwanza Murang'a nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna arimũ aingĩ ma headmaster na ma headmistress matararĩ confirmed. Rĩu ngwĩciria nĩ megũgĩ confirm tondũ mbeca nĩ irakiumire. Kũratuĩka thirikari nĩ ĩraheire TSC ciringi birioni 1 nĩgetha mahote gũthiĩ kũhe arimũ promotion. No gũkwĩraga arimũ matikenaga maiguo tũkĩmera atĩ rĩu nĩ maraheirwo birioni 1. Nĩkĩrĩ gũmakĩrwo mbeca nyingĩ birioni nyima. Tondũ maigaga ithuĩ tũrĩ arimũ 300,000 wagaya birioni 1 harĩ andũ acio othe rĩ o mũndũ arona magana. No nũĩ na nĩ ngwĩraga ũguo athũ nĩ njũĩ arimũ matikenaga ndaiga ũguo rĩ arimũ aingĩ maikaraga kwao gĩcagi matirĩhaga nyũmba mũndũ athiaga wĩra na mũithikiri gĩtũngũrũ ahandaga gwake na merwo atĩ umai gĩcagi kwanyu mũthiĩ mũkarute wĩra matũra mangĩ matiendaga. Nĩ ronire makĩrehe thĩna nginya thirikari ĩno yoka ũndũ wa mbere yambire gũgwĩka nĩ kuga arimũ macoke kwao gĩcagi. O matirĩ mahĩa maingĩ. Exactly. No nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkĩheo promotion. Wa mbere ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara position ĩmwe thĩinĩ wa wĩra waku kahinda karaihu. Watho wa thirikari ugĩte atĩrĩrĩ thutha wa mĩaka 5 kana wongerera gĩthomo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo promotion. Na kau no kaũndũ kega. Koguo nĩ tũgũthiĩ gĩcagi one of these days. Twagĩkũngũĩre arĩa arutani amwe kũrĩa gĩcagi-inĩ no mũtwĩte. Ĩĩ tũkũngũĩre. Tũkenere no makuga wega kũnyanĩka we. Asa no wega rũĩ na no wega gũcokia ngatho. By the way reke twarĩrie ndeto ĩyo hanini. Nĩ wega gũcokagia ngatho. Andũ arĩa macokagia ngatho na kanitha-inĩ rĩ Ngai nĩ amarathimaga. Angĩkorwo wĩ ũmwe wa aya 36 arĩa maraheirwo promotion rĩ thiĩ wethe kanyamũ kanini ũthiĩ kwĩ mũhunjia wanyu ũmwĩre niĩ mũthĩ ndoka gũcokia ngatho. Ndĩmwo nĩ nyonete favor ya Mwathani. Exactly. Na nĩ haicĩtio ngathĩ. Exactly. Aya karatathi ka namba igĩrĩ ndeto ĩno yothe nĩ tũkũmakora haha na tũgĩthiĩ na mbere no gagũrĩkanĩra ciringi 300 kana 1,100 kana bonus ya 10,000. Thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number nĩ 137171 na akaunti-inĩ mwandĩkĩte mwake 29 wihotanire kĩmanjĩka kĩa 300 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 andĩka ndĩ mwake 29 ngũrũ na kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kia mafesha macio mothe 300,000 mbeca icio ũheaga andũ na ndũrĩ wamona na niĩ ndũtũraga nawe haha rĩ rĩu tũtiuga ciambe tarĩu no tũratetera judiciary na titũ tũkaneo koguo no nawe ndũngĩkiuma gũkũra ũguo Chamũna gũtigĩrĩra wĩ mũrore sawa Chamũna director agakũrĩa Barisho mwĩra ndamũgeithia toko nĩ aragũthikĩrĩria akĩrĩ ũranjarĩria okay Chamu koguo kĩrore mbũgua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mwĩre ageithie mũndũ ũrĩa wĩtagwo Mike Mũrĩmi wakwa wainaga wega mũno Mike Mũrĩmi by the way nĩ tũthi karatathi gaka ka namba 8 kana namba ĩmwe harĩa rũgongo rĩ ũrona mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na President William Ruto thutha wa Raila ndĩrona mũndũ gwĩtwo Kĩoni nĩ ambia gũcoka aya tũthi karatathi ka namba 8 tondũ ndeto ĩno nĩho ĩtambũrũkĩirio na njĩra ndaya ũgĩthiĩ karatathi ka namba 8 nĩ ũrona ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ President William Ruto gũkorwo akĩanĩrĩra atĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa East Africa magũkorwo makĩnengerana mũndũ ũmwe gũkorwo akĩiyũkia chairmanship wa gĩturwa kĩa AU nĩ ndeto ĩrĩa tuma nayo na tũiga nĩ ta ĩna mithi hanini na kũrĩa hatirĩ mithi nĩ kambĩini no mũndũ ũngĩ ũreyumĩririe hatirĩ mithi nĩ gĩcindano wa Somaliland nĩ mũcumari no rĩu rĩ andũ a East Africa nĩo mena mweke wa kũruta mũndũ thaa ici na kona ũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twacindirwo hanyeni thutha wa voting ya maita matatũ tũgĩcindwo nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Faki koguo thaa ici nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta mũndũ ũrĩa ũkorwo chairman
wa AU na mabũrũri ma East Africa mangĩiguithania rĩ kau no kaũndũ kega na eko bũrũri wa Kenya nĩguo rutĩte mũndũ rĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkena nĩ kuonania atĩ Kenya no ĩhote gũtũgĩrwo thĩna tu ũrĩa tũraugire kiumia kĩu kĩrathirire nĩ atĩ okorwo nĩ Raila Odinga ũhoro ũcio nĩ ũkarehe gĩthigithigi hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2027 tondũ onake nĩ araugire wĩra ũyũ woneka nĩ kuoya no hangĩoneka ũkĩthĩ athiĩ gwĩthamba nĩ kũruta nguo rĩrĩa ahorere kũrĩa kwa AU akindĩrie rĩu hau nĩ tũkũmenya ũrĩa hegũthiĩ tondũ na ndara maraikia kura mangĩigua na igua ũguo rĩ onao nĩ mekũrigwo twĩ nake kana tũtirĩ nake rĩu nĩ agĩrĩirwo ĩtagwo managing your message tokwaria tondũ rĩu tũmenye twa Kenya ararĩria exactly ararĩria Africa yothe no ũcio nĩ mweke mwega wa gũkorwo atĩ hau gaturwa-inĩ kau na ena ũhoti ũcio angĩheo gĩtĩ kĩu rĩ na tondũ nĩ aragia na atongoria a mabũrũri tofauti rĩ ũcio nĩ wĩra angĩhota aya nĩ ciana Raila Odinga akĩnengerwo gatĩ kũrĩa kwa AU agĩthiagio rĩu gũkĩra mata maũndũ megiĩ Africa na interest ya Africa tondũ gũkũ mwamwĩria mũthemba Uhuru tondũ karatathi kana bainyanya harĩa kĩanda rĩ nĩ aria ndagwetagwo arauga atĩrĩrĩ mũndũ wetwo Raila Odinga ĩno thirikari nĩ ĩhĩtĩirie ya Kenya na njĩra nene mũno makĩria nĩ tondũ nĩ iremetwo nĩ gũkorwo ĩkĩhingia ciĩranĩro iria yamerĩire na akathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ tarĩu ũhoro wĩgiĩ gũcokia ngarama ya ũtũũro thĩ ũhoro wĩgiĩ magoti maingĩ marĩa makoretwo makĩrehwo nĩ regime ĩno ũhoro wĩgiĩ sector ya ũhoro wĩgiĩ economy ya bũrũri na bado akauga ũhoro wĩgiĩ wandĩkani wa wĩra nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ ciũria nyingĩ mũno exactly hau kwanza ha kwandĩkanwo mawĩra rĩ nĩ ũronire ũhoro ũcio nĩ ũrarehete thĩna kiumia gĩtarĩ gĩthiru gũtuĩkĩte KRA nĩ ĩrandĩkire agĩkũyũ na Kalenjin theri no wega ona andũ makĩandĩkana thirikari-inĩ rĩ makandĩka andũ a kuma mwena na mwena nĩgetha ona bũrũri ũgathiĩ na mbere andũ othe magagĩkena makaiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyonete wĩra thirikari-inĩ na gwitũ nĩ Pokot nĩwanyita gũtikae gũtuĩka atĩ thirikari ĩno no ya shareholder peke yake andũ nĩ maheo wĩra nĩgetha na magĩe na idea tondũ rĩu mũngĩkiuga inyuothe mumĩte Mũrang'a rĩ mũgĩteithania atĩa meciria rĩu nĩ wega thirikari rĩ tondũ no thaa ici twĩ thirikari-inĩ no hĩndĩ ĩyo ĩngĩgakorwo ĩ ya mũndũ ũngĩ mahĩtia marĩa tũgwĩka thaa ici rĩ magegekwo nĩ mũndũ ũngĩ no tũtigakorwo na right ya kwaria rĩu nĩ wega gũkorwo tũkĩra andũ atĩrĩrĩ andĩkanai thirikari-inĩ no mwandĩke andũ kuma mĩena yothe ya bũrũri ona ti wĩiganania rĩ na ningĩ kũgĩa na ũingĩ na tũrore na mbaoco exactly hatingĩkorwo na wĩiganania he kĩndũ gĩtagwo equity tondũ rĩu angĩkorwo nĩ 30% ya bũrũri rĩ nĩ maheo mawĩra mao 30 aya angĩ okorwo nĩ 20% nĩ maheo mao 20 aya angĩ okorwo nĩ 1% maheo wane yao koguo tũtigũre tũgakinya handũ ningĩ na inyuĩ mũgatũhinyĩrĩria mũkiuga atĩ gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ kĩandĩkĩtwo mawĩra na no wega kwaria thaa ici nĩgetha na thirikari ĩngĩkagarũrũka rĩ matigatwĩraga na inyuĩ kaĩ mwekaga atĩa namba nĩ ĩrorwo ũrĩa tugaga wanu vote wanu ciringi nĩ rute wĩra kũndũ guothe ĩtagwo equity ndĩtagwo equality nĩ equity before equality correct ya ũndũ wa equality tũthikana kana baitha ithathatũ ĩno ndagĩkũ ingĩringana atĩa ĩno ĩmwe narĩ na mũrutwo na mwarimũ wake na nĩ gũkũra marakũra ngwĩciria nĩ mararemirwo nĩ kũmĩ control no ta ũrĩa ũngĩthiĩ cukuru ya driving mwarimũ akwĩre kinya breki ũhĩtie ũkinye maguta koguo ngwĩciria mahĩtia marĩ na mũrutwo ũyũ ngwĩciria yonire ndege nĩ ombũka na hene ĩngĩ ĩroka arapanic marathiĩ marakĩgũthana no ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ ndege ĩyo ĩngĩrarĩ na andũ 38 ĩrĩa ĩrathiĩ ya Diani no nĩ ĩracokire ĩragwa wega na hatirĩ mũndũ ũratihirio thĩna nĩ atĩ mwarimũ na mũrutwo wake erĩ nĩ marateire muoyo wao no ũcio ũngĩrarĩ disaster nene mũno korwo ũtinathiĩ ũguo kũrathiĩ-inĩ no na tũkĩaragia ũhoro wa disaster cia ndege rĩ no wega ona kwaria ũhoro wa disaster cia barabara nĩ ũronire mũthenya ũngĩ magĩthiĩ Matu andũ marakuire andũ 11 mũthenya ũngĩ cukuru na niĩ ndiĩ nĩkĩ cukuru bathi ya cukuru ĩrekaga na ciana mũthenya wa kiumia bathi ĩragwa Mũrang'a ĩna twana twa cukuru twana tũnini
andũ nĩ memenyerere barabara-inĩ nĩgetha tũnyihanyihie mĩtino. Chances ya gũkua na accident ya ndege rĩ igana thuya no chances cia gũkorwo nĩ ũgwati barabara-inĩ nĩ ikoragwo ĩ nene. Aya pole kwa kũrĩa family ya ndereba ũyũ na mwarimu ũyũ matiĩtagwo ndereba ndereba no amũithikire matiĩtagwo ndereba Oria mũthikĩrĩria nĩgetha tũteithĩrĩrie hau tũtikae kwĩyarĩria haha. Nĩtũthikĩrĩria namba ithathatũ mahira no marethanĩrwo migrant ya maretherwo mahira nĩma nĩ Akenya arĩa marathiĩ mũrĩmo na gũtakĩra passport ciĩkuo. Ũngĩrorire mũthenya wa ira rĩ kwĩna passport 24,000 Nairobi peke yake iria itarĩ njoe. Meru, Embu, Naikuru, Gĩthumo matingĩaga mũndũ ũngĩ 3,000 no nĩkĩ tondũ andũ nĩ mamenyete kwĩna mawĩra mũrĩmo. Ndĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩ London andũ arĩa marathiĩ kũruta wĩra wa ndagĩtarĩ rĩ ti wa ndagĩtarĩ wa kũrora arwaru nĩ aingĩ mũno othe. Nĩ wĩra no rĩu ũngĩkana mũno na tũagĩrĩirwo nĩ gũtheka tondũ nĩ wĩna ciringi. Mũndũ uga atĩ akunyirwo nĩ mũndũ ndagĩta kĩheana karũgano no megwĩthamba na kũruta nguo atĩ taheana karũgano karuta no wega kũhingũra andũ ritho. No tene ona ngĩathire mũrĩmo rĩ watwaragwo nĩ andũ a gĩcagi kĩgima. Rĩu andũ nĩ macerire na rĩu tondũ ũguo economy cia mabũrũri marĩa mangĩ irahingũka rĩ mawĩra na kũu nĩ maroneka. Handũ ha gũtũra gũkũ andũ magiĩkaga rĩ kana manyuaga njohi rĩ kana matarĩ na mwĩhoko rĩ kaba kumagara. Nĩ ndĩronire anake aingĩ mathiĩ mũno mabũrũri ma Qatar. Ona ũngĩrora thikũ ici ngathĩti iria irathomwo online andũ arĩa marathoma ngathĩti cia Kenya me Saudi Arabia na Qatar na mĩena ya Emirates nĩ maingĩhĩte tondũ kwĩna andũ aingĩ a Kenya marenda kũmenya ndeto cia gũkũ. UK kwĩna mawĩra ma kũrora arwaru na kũrora andũ arĩa akũrũ na andũ nĩ maingĩhĩte mũno na hĩndĩ maramakaga makeciria nĩ mekũthũkia ndũnyũ tondũ andũ arĩa mathiĩte kuo a kuma Kenya nĩ andũ aingĩ mũno. Qatar kwĩna mawĩra ma mĩako na mawĩra ma factory. Rĩu kĩharĩria thondeke passport tene umagare. Ona yoko wĩna mũndũ mũtware. Mũndũ ũrĩkũ? Ndũngĩkĩa mũndũ akwanyu ũrabatara kawĩra mũrĩmo. No ũngĩenda wega rĩ ndũkae kuoera passport Nairobi. Thiĩ woere Embu. Koguo tutware andũ. Kana woere Naikuru tondũ kũu raini ti nene ta gũkũ. Tware Naikuru. Kana Gĩthumo. No mũno andũ a Central marathiĩ Embu. Nĩ gũkwega gwa gũthiĩ tondũ akĩnja andũ arĩ mũndũ. UK. Thaici paundi 185. Koguo ũngĩrĩhwo paundi 10 mũthenya. He mũndũ arutĩra wĩ UK hihi agĩtũhe kĩrĩa. Ndũmũria tũkĩra thikĩrĩria kuma bũrũri. Juzi ndĩratũmĩirwo ngeithi kuma America. Nĩ jamaa ĩtagwo Ng'ang'a. Arĩ mũndũ wa ngathĩti rĩu athiaga na kĩrori. No kũrĩa atũthikĩrĩria tũmũgeithie. Arĩ wa TV kwanza. Ekaga atĩa? Nĩtekaga. Arĩ cameraman. Agĩtiga. Ni thaici agĩtiga kũhũra mbica. Rĩu ena ciringi ta kwaga bata. Athiaga na kĩrori. Gũtũria kĩrori. Koguo ndĩrute. We license yaku nĩ ya class E. Werirwo nĩ mwarimũ thoma BCE ũkĩrega. Ndĩrehera tiga kwĩhitha. Nĩ werirwo thome BCE ũkiuga niĩ ndingĩthoma BCE. Andũ chamo ugĩte bata nĩ one atĩ ka personal bata nĩ one ka personal nĩguo. Nĩ twĩyohaga maita maingĩ nĩ twĩyohaga. Tarĩu niĩ ngĩthiĩ China ndoririo ũkwenda visa ya gũthiĩ rita rĩmwe kana gũthiĩ maita maingĩ. Ngiuga rita rĩmwe. Ngĩcoka ngiuga atĩ nĩ hũthagĩra tombo no rĩu nĩ yakoretwo yahũrwo mũhũri. Ndũngiuga ũguo na. Nĩguo ndakwĩra andũ nĩ meyohaga matekũmenya. Viru nukĩte viru arone sawa no akĩoire hau atina thĩna. Ndakwĩra ũguo nĩgetha rĩo gũtirĩ mũndũ ũthomaga na rĩene wona mweke mũthenya ũngĩ rĩ. Niĩ ngauga maingĩ. Ũkahingũra ritho. Twathiĩ ũndware. Aya nĩ tũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation karatathi kana namba ĩmwe. Twaugire tũtikwenda thabarĩ cia nja. No tũrerwo atĩ state travel ban that never was. Tũrerwo atĩrĩrĩ thirikari nĩ yagĩtwĩrire kĩrĩ gĩthũngũ kĩega
na gikiuga ati anga nä ranyihanyihia budget igå rä gä mä thiä tukiuga kå rutwo nginya mä kana hau nä twamenyire andå marutagä ra nguo ndege-inä magacenjerio ro kå u å guo thä inä angä kå cenjagä rio kå u kwä na rumu na president akiuga never again no tå rerwo atä rä rä ä no muga austerity measures rä gå tirä å ndå ta å cio thä inä wa thirikari no kå gweta magwetaga rä u kå ratuä ka å nä auditor general nä control of budget arauga mbeca iria tå hå thä rä te andå arä a me thirikari-inä mahå thä rä te na gå travel nä makä ria ma bilioni ici nä cigana 7.08 billion on local and foreign trips nä hakuä bilioni 11 so icio nä mbeca nyingä må no no rä u icio ciothe nao mehete mareka nacio tondå rä u nä wamenya tarä president witå nä athiaga gå ceracera na maita maingä nä athiaga gå cemania na nene a mabå rå ri marä a mangä no menye mweri tå roka nä tå rathiä New York kwä na United Nations General Assembly na ĩyo ĩthiaga andũ magana ta 5 akande ngũthiĩ onani ndwethe passport na ndakwĩra ndũkae gũthiĩ kũbanga raini haha passport ĩho ũthiĩ ndĩroete kĩguo uge atĩrĩrĩ no tũkũndwara ndigũkwĩra twarĩkia show nĩgetha mũthiĩ UN mũthiĩ mũkeke ũtige gũtinda ũkĩrakara ũkiuga ndĩ gũthirwo mũno na nĩ mbeca ciakwa cia igoti ũrathiĩ hũthĩre kanyamũ kanini no nĩ thirikari nĩyagĩrĩirwo nĩ kũpunguca the size of delegation ĩrĩa matũmaga mabũrũri marĩa mangĩ okorwo mathiĩ kwarĩrĩria biacara rĩ kuoya andũ arĩa mawĩ ũhoro wa biacara tigai gũtinda magĩkuua andũ akuo harĩa ngenjwĩrĩ andũ a gũthondeka andũ ndwara gũtirĩ bata tuonaga nginya mathiaga nginya na borithi ũkarigwo atĩrĩrĩ ũrakua mũthigari wake ta rĩu ũngĩigua atĩ ndeto ĩno ĩtikĩ no ũringĩke na ndũkambe kũringĩka rĩ October to December ĩyo nĩ mĩeri ĩtatũ October to December mĩeri ĩtatũ the national government spent 705 billion correct ĩyo nĩ mĩeri ĩtatũ ngari muonaga kũruta wĩra thirikari-inĩ tiko no menya ici to tigiti wa ndege ici nginya nĩ pocket na allowances andũ aingĩ ona ndĩrarirwo he andũ maragũra nyũmba na mbeca ici tondũ rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ America maita merĩ ũguo mwaka rĩ ũgacoka ũgathiĩ China maita merĩ rĩ allowances icio ciothe rĩ okorwo ndũrĩ mũndũ wa gĩkombe rĩ nĩ ũkũgũra nyũmba gĩkombe kana niĩ ndakwĩra atĩ no ũtige wĩra waku ũkaigua no gathabarĩ tu ũgathiĩ twĩrĩ mwaka ũgathiĩ tũngĩ twĩrĩ China we maũndũ maku me sawa tũrorei hau tafadhali nĩ tũrore haha ndĩraigua atĩ pay rise for icio nĩtwakorwo twaria ũhoro wa arimũ more paying nĩ mekuongererwo mũcara no ti othe ĩrĩa mapromotirwo koguo promotion yũkaga na mbia promote yo ifio na ndũkĩnjarĩria hũrwo promotion na nĩ ndĩna mwarimũ ũmwe nĩ ngũmũrĩa twarĩkia show ndĩmũrie kahawe nĩ arakĩhĩtũkire ndĩna candidate etagwo Isaac Kĩgũrũ harĩa Kabati more paying as new ID passport fees take effect kwĩna mathogora merũ rĩu makĩrĩa ona passport nĩ ĩrongereirwo na mĩrĩ kondari nĩ ũngai nina ko ndani ndu kĩrĩa gĩkũrũ no nĩ andũ a kĩbandĩ kĩrĩa gĩkũrũ okorwo wĩna ngũrũ ndũngĩhũthĩra ĩyo nĩ yathirire November rĩu nĩ ndũhe mbeca ici he kanini getagwo e-passport ka East Africa kau rĩu nĩko karatigia no rĩu okorwo nĩ wathiĩ kwa apply njerũ nĩ 12,000 marongereire ta maka okorwo wĩna 66 pages okorwo nĩ ordinary rĩu ũrĩrĩhaga 7,500 no ngwĩciria nĩ ũndũ woguo kũgetha na demand rĩ andũ manokaga nĩ mekũnyihanyihia tondũ he kĩndũ gĩtagwo aca ti kũnyihanyihia nĩ magũthũkũma mbeca cigana we ngwĩre rĩmwe ũngĩenda kũnyihanyihia application rĩ ũngagĩra mbei ũrakinyihanyihia andũ nĩkĩrĩa ũrenda andũ mathĩra mawĩra unapata kazi ndwaigua kwĩna andũ 24 Nairobi ma apply na passport nĩ nyumu na nĩ magerete kũgĩra nao nĩkĩ matikĩgĩre no anyita ona ID noguo ũngĩthiĩ kwa DO kana kwa DC ũthiaga wakora ibandĩ ciumĩte haha nginya harĩa ũkoria nĩkĩ andũ aya matagĩraga ibandĩ atĩ ma apply na matirĩ macoka mũndũ nĩ agĩire we ndiĩ kana nĩũrega gũthiĩ Huduma Center nĩ ũrĩ wathiĩ Huduma Center ndĩthiĩte
Oguo araria ndore wa nĩguo ndacenjeirie rĩrĩ nĩguo ndarinĩoire my driving license ũngĩthiĩ Huduma Center ka section ka ibandĩ ona magĩrwo gwaka tũkoroba ũguo nĩ kĩrĩa nĩona tũbandĩ tũingĩ na andũ matiragĩra mũndũ aragũcoka thutha wa wiki 2 agathiĩ gĩcagia karĩ na mweri ngwenda gũkwĩra kaũndũ tondũ rĩu rĩ andũ nĩ magĩre mũndũ oya kĩra mũndũ wĩrite tamũhe kĩndũ ndĩracokera na wega nginya mũndũ no nĩ tondũ atĩ nĩ waihũria na nĩ ũroneka kĩrĩa atĩ nĩ ũrĩhĩte rĩ mũndũ akaga kũgĩra aca no wega kũgĩra ona atumia nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrwo magĩa ciana maka apply birth certificate kwanza macererwo nĩ marahũrwo tondũ nĩ mũndũ tũraruta nake wĩra aragiĩkire ndĩramũheire wiki ĩmwe obu athiĩ agethe birth certificate mwana athiĩte gwethwo namba ĩrĩa ĩtagwo NIMS thikũ ici ciana nĩ irandĩkithio namba ya cukuru aremetwo nĩ kwandĩkithia mwana cukuru na rĩu nĩ mongererwo nao nĩ mongererwo na tene ĩrarĩ ciringi 50 no rĩu thirikari nayo cia mbeca cirauma kũ no andũ aingĩ mana mangĩheo free matigĩraga ta rĩu itiarĩ ciringi 50 na mũndũ ũcio nĩ aragire kũgĩra ararĩirwo kiki ngima na nĩ ndĩramũrĩhaga o mũthenya nĩ ararĩhagwo na aratinda thibitarĩ akaima akero rĩu thiĩ harĩa akaima ibugu rĩa mwana waku ndaroneka rĩtwa thiĩ hangĩ andũ matige kũmairĩria exactly kĩu nĩkĩo kĩrĩaga andũ aingĩ Kenya ona certificate cia cukuru iria cietagwo ta indo itũ nĩ twaheagwo living certificate andũ aingĩ matiagĩraga wathiaga kwa apply wĩra mũthenya wa interview ũgetio living certificate na warĩkirie cukuru mĩaka 20 mĩthiru ũkanjia gwetha cukuru yanyu na nginya andũ hariganĩirwo headmaster etagwo atĩa kana andũ nĩ marĩhio kana nĩ maheo free ithe kwĩyandĩkithia kwa IBC andũ matikoragwo me free na nĩ mathiaga maregaga twĩragwo kwĩna mwana milioni 3 ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩyandĩkithia IBC makie kura matithiaga tũkaiga nginya andũ kanitha-inĩ tũkaiga andũ macukuru-inĩ makolenji-inĩ na matirĩhagio macoka mahinyĩrĩrio nĩ thirikari makaiga magoti na merwo maikia kura matirenda gũikia kura no gũtira makĩnege no matirarĩhio aya rĩu kengeithie kanda ndariganĩrwo rĩtwa rĩayo he kanda macambĩki maitũ mũno makĩria harĩa Ndagurĩti ajete nĩ haka mau kana nĩ macambĩki maitũ rĩu niĩ ndiũĩ kĩrĩa atĩ anjĩrĩ atĩ anga tũkorwo mwena ũmwe ndarigwo mwena ũrĩkũ nao tarĩkia itakĩ ũrĩa mararĩrĩria itarakĩrĩho atĩrĩrĩ no nĩ akiuire tũrutaga wĩra mwega nĩ eroragĩra kwa Standard Timurano ikamũkenia mũno makĩria Timurano number 1 thank you rĩu rĩ no menyere matwĩtĩra nyama nĩ tũgathiĩ andũ Ndagurĩti mangĩtwĩtĩra nyama nĩ tũgathiĩ no nĩ mamenyete gũthĩnja ng'ombe no akũrutĩra kaiya gwĩkĩra na ndone tarĩ ũgwati acio nĩ mamenyete kuona thakame ĩkĩringũka acio matingĩmaka koguo tũtikamarĩrie ũru tũngĩthiĩ nĩ mendagia nginya nyama wega twĩrĩkĩrĩrie mũthenya wa Friday nĩ mũthenya wa atumia nĩ International Women's Day Friday rĩu ndakenda kũwish eroreri aitũ atumia na arata atumia maikora mũthenya mwega mũthenya ũcio wa Friday ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ nĩ inspire inclusion rĩu harĩa tarĩguo twĩ nawe nonsense ndagĩrĩirwo gũkorwo hanene na kĩrĩ haha nĩgetha gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo gender equity ũrĩa tũrarĩrie na ndakwĩra tũngĩrĩha ciringi 43 mwaka niĩ nawe no tũgĩe na atumia bunge na tũhingie watho wa katiba ũrĩa katiba ya bũrũri itũ yugĩte tondũ nĩ marenda kwa meri nĩ mameri gĩcunjĩ kĩu tondũ tũrakĩhe mũndũ wĩra wa leader of official opposition rĩ na nĩ tũrahe mũndũ rũme ũngĩ wĩra wa prime cabinet secretary rĩ ona nĩ tũmahe gũtirĩ wandana wa mũgongo nĩ sawa Ndio nacio ndĩraũkenia ole ũngĩ tondũ amathani kwenda kuongerera inyongera kaũndũ no thengio nĩ tondũ wa gũka karibu asante thank you mũno makĩria tuma na Mbũgua wa Ng'ang'a thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo cigĩ